Nĩigongona rĩrarehete athikabu atatu wa kanitha ũyũ wa Gatoreki, atongoria mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua hamwe na mũingĩ. Ndũmĩrĩri ya ũrũmwe, thayũ, ngwatanĩro ya atongoria ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrahinyĩrĩirio na njĩra nene. Mũthikabu wa kanitha ũyũ mwena wa Embu Paul Kariuki akiuga bata atongoria matige mbara no manyitithanie mũingĩ. Tunaomba utulivu katika nchi yetu. Sasa tumepita wakati wa uchaguzi, huo tumefanya nini? Ule alishinda, ule alishindwa alifanya nini? Angojee 2027. Mũthikabu Kariuki augĩte bata gĩthomo gĩbacĩrĩrwo na njĩra njega nĩguo kũhingũra meciria ma ciana nĩguo kũmahotithia gũthondeka na kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Mambo ya elimu ni muhimu zaidi. Kama tunataka kufaulu katika nchi yetu ya Kenya, lazima tuangalie mambo ya elimu, tuelimishe watoto wetu vizuri. Atongoria ya mararĩ kanitha-inĩ wa St. Teresa wodi-inĩ ya Gatimo hĩndĩ ya kũhingũra thukuru mwerũ wa St. Teresa Children Learning Center, thukuru ũrĩa ũtanyĩte kũhũthia thabarĩ ndaihu kũrĩ arutwo mwena ũyũ arĩa makoretwo magĩthiĩ gwetha mathomo. Ongereni kanisa na muendelee, na ninajua kama serikali itaendelea kuwashika mkono. Mũthikabu wa kanitha ũyũ wa Gatoreki mwena wa Nyahururu Joseph Mbatia nĩeranĩire ũnyitanĩri wao ta kanitha na mathukuru muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra ciana mwena ũyũ nĩciegwatĩra gĩthomo gĩkinyanĩru. Twapenda nchi yetu, twapenda development na twapenda kueneza injili ya Bwana kupitia mashule yetu. Na hiyo ndio sababu sisi tumeweza kuijenga hiyo shule. Mwena-inĩ wake gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha augĩte thirikari ya kaunti na mĩtaratara mĩiganu ya kũrũmbũiya gĩthomo nĩguo kwarahũra ikĩro cia gĩthomo kaunti-inĩ ĩno. Wakati huu mimi nimeweka bajeti ya kuhakikisha vocational centers zetu zote zimepata walimu na zimepata vifaa vya kufunza, ili watoto wale ambao wanatoka hapa, wale hawataendelea na university, wanaingia katika sehemu hizo, na ninaomba tushirikiane. Thukuru ũyũ wa mũthingi kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũhingũrĩte mĩrango ya kwamũkĩra arutwo kuma natharĩ nginyagia kĩrathi gĩa kanana, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra arutwo makĩria ma 70. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.